Dero ni mundu gwitwo Recho Kuria. The Couriers mari kuri America marajira mariaga Turkey Thanksgiving. Ona hindi ya mahoya maucokia ngatho iro niguo America guthinjagwo Turkey bata mucinga. Dero ni Recho Kuria. The Couriers aya nara decia nara mainete rwimbo rwa ndiratiri goro ni wakwa Gedimo mawega na mauru makwa ndaguthaithoreke mawega maingi mwana waku ritohe wa shaitani ohothe. Rwimbo rũu nĩruo ngũthiĩ ngĩinaga ngĩthiĩ Nyĩrĩ. So I remember them. It's a very lovely couple. Na magaithika muno the Couriers. Makoragwo by the way ati makao America which part? Dana njira ya America muno ri The Couriers mo America part iriku. The Couriers tarakado kana yakwandikite. Rora. Wega kumatambura na mundu kuri ari nigetha riri. Ndara me muno cio America makamenya atiriri. Acio no andu aitu. Recho Kuria dana njira no atwirire The Couriers me America muno riku. Haya America koragwo +1. Plus 144. Okay. If you to call plus 254. Plus 254. Okay. Kwa jirani ni 255. 255. Auna Big Papa waka na ene agaithania. Na rauga tugeithanie kwa muthure kanyariri. Very good. Big Papa waka nae waka. Yes. Akire kuri America. Ndona. Na dio nike na mukira muno andu a America. Mundu nyonaga kiaragia ni wa ngondu. Na Lawrence Dekere na Wangui wa Iowa. Oni maragia reke ni marangagia. Mundu wakirire ni Jeremy Damaris. Mundu ngi wakirire ni riri. No ngi okirite na George Wainaina Gilbase. Makirire muno. No tutike na urithio turi o guku. No turatindikana guku kwina heho Maigathi guku ethire uguo. Ndeithi guku. Guku kwina heho. Haya tungira gatheti-ini na tukwaje na gatheti ya Daily Nation. Ni mweri 3 mweri wa mugwanja Friday. Ati hena barabara irakwo kuria Mombasa irakwo ni Kenya Ports Authority thikiririai nikio ona ndoya karamu barabara ya kilomita 1 na mita 4.4 kilometers barabara ino njoroge wa Githinji itekie kana orege irakwo thini wa port ya Mombasa ikuhuthira ciringi bilioni 8 na milioni 300. Barabara ya kilomita 1 na mita 400 mwiroreri Dagitari Kifisho twikira ithabu na ihenya tuone o mita ekuria bia cigana 1.4 kilometers ekuria 8.3 billion. Kogo ni kuonania kilomita 1 irahuthira 6 billion. Yes, tajikira ithabu na mita ici ni mita 1,400 itiguo. Tagaira na ihenya muno njoroge tuone mita 1 ya gwaka barabara port ya Mombasa iraria na mita 1 neta kuma hande goka hau ri. Tutire na haraka. Turathie kahora. Ngorori ha mutiga tugatengeria turathie kahora. Tuna matha ona ko tukinya matemo. 6 billion tugaire 1,400 meters. Yes, tuone mita 1 kuma hande goka hau ri njoroge gwaka ne bia cigana. Mita 1 ni futi 3. Futi 3. Cirenda 4.2 million. 4.2 million. Futi 3 gwaka gai. Haya kogo futi 1 ri. Futi 1 ya farari. Jesus. Futi 1 ya farari. Tugaire tumenye. Irenda 1.4 million. 1.4 million. Futi 1 no futi 1 o. Futi 1. Oguo. Ni oguo gwekete. Onyitirania ciara ici nene. Ni futi 1. Iyo ni futi 1. Milioni cigana? 1.4 kera kuona andu. Kai. Kari farairia twiragwo cia dhahabu. Cha ona dhahabu ndengiri oguo ona ko ni dhahabu iraitwo hau. Iguru tukiragwo gugakwo barabara cia dhahabu. Ino twikorwo ni ya dhahabu kana diamond. Gayuka Kenya. Taigwa tagetha muno. Reke tutarire mundu uyu ri tondu gatheti ino ni ikite wega muno. Icokete gutariria mbeca icio iraigwa koi. Igatwira atiriri the actual road construction work clearly marked. Uria barabara yagiria gwakwo ri iraria 1.4 billion. Haya 1.4 billion. And that's still high tondu nita 100 million per meter. Per meter ni milioni gana ria kindu per meter. Concrete works ni kuga ate. Igodroria barabara yagiakwo ri mwaki ucio kegwa kagwo na itaratalirwo actually ni concrete works at 3.3 billion. Miscellaneous bridge works aberoga mehu ha concrete. Ni darogama. Concrete ni kikamau. Misuma
muthanga mathimiti kagoto kaira kuona kariba rere hi iragia ko meri gioke keherio ona kona oyo meri ciathie bare gacokio ona kona oyo ai ni aria nyingi njoroge tiga kurakaria ndurucini ndaigua haya hena wira ungi uretwo ate piling works ni ki ni ndio piling agodira akihetia ni goitwo tiri kana kindu ta kiu kana piling ni kimba by then no njuririe rire njuririe no njuri no wakaga mundu ajo wakaga andora makaga ta mundu tagwitwo Samuel Jago Digro kana mundu gwitwo Peter Wairo wa gico piling within wa miako ni ki by the reketoria reke tumenye by the twire piling ni ki tondu piling ire da milioni 600 ma 87 na gari gwatiriri why is it not part of the actual road construction na njira nguhiri tume hau ri tutikuma tondu ici ndeto ni kurakaria nduru chini tutikuma kamau iyo ni ngukararia 8.3 billion barabara igwe haria ngibesa ngirarirwo rigwe haria gukurakaria fiu preliminary and general items twire ni ndo icio ni ndakarire 686 million milioni magana matandatu mariri maguthi wikara mukaya tugwaka haho tondu ni preliminary kana nigo giakagwo kana ni giakagwo ni kuri gwaka ucoke wake ringi ai wake ugitharagia milioni 600 icio na itikiganite gwaka bare yo ika tutireketie hena nyamu ingire twarire Kamau thikiriria Kamau variation and contingencies ati no guke kaundu aso abicoke ho niki gitumaga nigwa variation ni kuga atiriri thogora no wongerereke na kana kwina riri tondu twa kuiga kaundu kangioka atiriri mafundi ni megwakite handu mero matharie milioni 900 ma 68 cia contingency umuthi ukurakara tondu ndina kaundu ndirageri kaimetha ici no tondu gaukinya tukimura ni ngukwira ati ningi akini mekwendo mathomithi horo wa HIV tondu me Mombasa ni raha. How is that our problem? Mundu kuria guthie gwika ati ndathie. Mundu ri agro no toy murimu HIV do no katha ici. Okay, 86 40 years ago. Mundu ndo hefuda yake aria kwenda. Ati andu acio tumahe milioni 22 magiaka kou we. Cia kumathomithia riri, Mombasa ri no uge HIV. Kama ugwire. Nona kuma haha handikitwo concrete works. Ginya haha kinyete discount. Icio ciothe itire na bata. Riu metio contract ino ri. Matire mara ameruta. Yes, KPA management did not respond to queries on contract. Ni morio tatwire atiriri contingencies ciatekana mogwati magioka ma milioni 900. Na munene wa poti etagwo atia managing director of the Kenya Ports Authority. Leketa tuonio bisha. Nigetha ngwire etagwo atia. Ma MD wa Kenya Ports Authority no. Nibyo yewekirete ngofia ya ina kirauni kia kuria Mbadari twira ritwa etagwo Captain William Ruto no ni maritwa ti president ni matoma hana na president Jorogade page 2 ya Daily Nation ni hodi thibitari ya Kenyatta nayo ri ni guthukire marongereire marihi ma urigitani no huri wa mbica matambite kwira muingi urathie thibitari ugakora mukwina goro thibitari ya Kenyatta no na no amenya mundu urathi ku mirimu ria miuru ya kuhonokia muoyo colonoscopy ni ria mundu ekiragwo riri ni ndaririo ni ngeco wa mbui etagwo riri ugekirwo kamera na kamuberethi na njira nene ya kero nigetha roro kana wina thina wa colon cancer na kindu ta kiu turari hagio ciringi 9,800 riu ne ciringi 25,000 yeya wakwa kuma 9,000 nginya ciringi 25 ugithie Kenyatta thibitari colonoscopy na biopsy riu ni colonoscopy yo niwo na mandagitari mwana wa mbui riu biopsy ni riri kama kisi ni gatonyo na kukumwiri wana thutha ri heka nyama koyagwo kare gacoka gutoro lab niko eto biopsy karari turari hagio 11,000 riu ni 27 imagine makiria ma double haya endoscopy niki ru hado kuingiririo na njira na kiandari gakagerio kanua turari haga 3,500 riu ni ciringi 20,000 maita matatu makiria maita matatu ndiraigua endoscopy na biopsy ru ciatukana ri tena irari 9,000 riu ni 22,500 ultrasound
ino ni ria riu na scan ria ikagwo riri taru na mutumia na enada nethia agekiro akagiro kekagwo no ora gekagwo akagwo maguta gagathiururukio muira wa horo ucio karari hagio 1,800 iya wakwa ru irorete 5 irorete icio consultation fee kama ati mutumia guthi gwikwa na ndikanya mukanini kaga procedure kanini karari hagio 1,800 consultation fee turari haga 1,150 ne ngiri mana matana ma 50 colonoscopy sedation tena mundu ni aragonagio tuhu nigetha wikirwo mufaifu ucio wa kurora thina wa mwiri riu ndukogonio tuhu wathie Kenyatta thibitari ni ciringi 650 yeya wakwa turute bia ku riu thina wi haka mau thina nikimathinirie bururi uyu this is where the problem is hana kyo kurakaria muno andu ingi meuka thibitari ya Kenyatta makoma imite kundu kuraihu tondu ni rifaro etiguo riu woka kogwo gukite na ngiri ciaku 9 na 800 wakora ni ciringi 25 ici cigoro kuruta ku na ndureritwo no gatigiti we naguo wa gukoma ni ku na ndureritwo niki kiratuma bururi utu andu manya hinyereriki u ai kando ame wathani ni mateciregi horo wa muingi Njoroge no amenya wina mbeca ndukeciria aria giothe mena cio tuthie page 6 gotiro ndu mwega ngatheti ni umuthi mwiroreri kogwo umuthi ni ngukwira you tighten your safety belt gotiro ndu mwega wiki we ngakiria kai bururi wagire fiu mamundu ngicaira ari angi mundu ngiguira tha andu aria mekuria thi ruambe urakare makiria he hindi andu atatu magirwo kuria mwena wa Mathare unduratumire minister wa interior erwo athie mbere ya kamiti ya bunge nigetha agagitariria atiriri niki kirathie kingi tondu kwi andu twaga hindi ya mirurungano ire rari kwi ya na nitukwenda kumenya andu aya meko ru minister wa interior etwo ri Kipchumba Murkomen minister erwo ekurathire atia ndanathie he failed to appear before MP saying he was in a meeting araugire mucemani ungende guthie atiriri Kamau na ni araririo haha ni mwecimu wa Mwago mubunge wa Starehe Starehe MP Amos Mwago expressed concern over the increased abductions, especially in Nairobi, which have led to street protests at the death of a man in Mathare. Eni mundu gwitwa mubunge wa Starehe witagwo Mwago raiga atiriri uhoro wa kunyitwa andu migwate ni wongererekete nginya kuragia mirurungano kuria Mathare na kurakua ningi mundu hindi ya mirurungano iyo Mwago agathie na mbere na kura Murkomen we want the cabinet secretary to inform us and the country where these people are being held. Reke daure ati mundu gwitwa Mwago ni arera Kipchumba Murkomen atiriri na niwe minister wa ugitiri wa theinie ati ni turenda kumenya utwira na wire bururi kuria andu aya mari that will prevent more deaths since people are still angry and protesting. Tondu rucio nugo ngigiriria mirurungano ire rathi na mbere na nginya gicungiriria ikuo makiria tondu andu ni warakaru taru kwa andu atatu acio raigwa gukirwo kurerwa atiriri he mundu retwo Mr Oluoch he mundu retwo aria maragari ni kaderetwo Abdulaziz Molu Michael Olo Osura na Mr Joel Kariuki matiramenya kuria mari riu ri handu ha Murkomen athia gacokie ciuria ici arorio ni andu aria twathurire ri tondu abuge ni thio twamathurire ni representative a muingi aratumire PS wa immigration uretwo Berio Kipsang athi hau arero tiwe turenda we tiwe urugamirire ministry ya maundu ma thiini choka uri urugamirire to Murkomen niwe turenda ukia twire andu aya meku andu itu haya tuthie page 7 arafu ri Njoroge mutire thirikari no tiga itheru ni iguaga itheru ri kina maundu ni maraigua gocia ni maraigua haya okay tuthie page 7 haria kando igotire hede thirikari kugerera watho ria witagwo Computer Misuse and Cybercrime Amendment Act nirege ati kama uno ukehorie mtandao waku aikoniro na mtandao waku wena ogwati kuri muturire wa mundu kana wandu ari angi riu gwatu kama tingeko Jaji Patricia Nyaundi aramerire atiriri mutiri na hinya ucio wa guthi kuhinga website ya mundu kana podcast ya mundu kana ira tutagari tugimita page kana ya mundu ndugihinga mutire na hinya mutingihinga mutandao wa mundu tondu mutire na ke watho mutire na hinya ucio thank you ni thirikari yerwo iyo ni self explanatory tutikwaria page 8 turugame hanini amune twicikora muno gatheti ya The Standard ri ni cia PSO wa maundu ma youth uitagwo Fikirini na Fikirini toro ne gatheti ya The Standard ni mwicirie kana mucirie ni werero ecirie kuratuka danecirie Fikirini danecirie yerero mutugwere erekirwo ngari-ini yake kuringana na gatheti ya The Standard kuratuka mwanake uretwo Ouma
arara Collins Ouma Cecil kane Collins ni Cecil Ouma arara thirwe ngari thiini ya PS uyu na PS ti mundu munini Njoroge mundu munene thirikari-ini na riu ni arathire kwandika statement mwiri wa Ouma ni urathĩnjirwo kuroneka rithathi arathĩirwo hakuhi cross range ni kurathirwo hakuhi muno na arathirwo thiini wa mutoka wa mundu uyu Ouma na miaka 29 riu arathire kwandika statement arauga atiriri ati Ouma arathirwo ni bodyguard tondu endaga gutunya bodyguard mucinga. Haya atana arathwo mundu gwitwo Ouma ri na ikurukirie gicicio kia ngari thire ngari thiini akira andu atiriri wana nigeuzia ugo ni kuga atiriri ni mandutira kiria ni magaruruka tondu riri Ouma aneto ciringi 10,000 agaire anake atorira anake 10,000 makemera icio ne nini coka kuri ucio wako ne ongerere riu Ouma tigwa gicokiria ngari ni gukiongererwo mbeca ngwicia macongoranirie ngari thiini ni ngari ya thirikari ni ngari ya muingi no ni munene wa muingi ni kereka wabici riu ni ki mundu uyu areka wabici kiria kiratuma ndakare makiria ri ni ati ni harageragio kuhithanio nanyita kuhithanio gutikoneke tari na gukahana ta ihoro cio ndagweka tia kuhithanio ndoigwo ria kuraiga police are accused of compromising evidence ate thigari kenda kuhithania wira thigari kenda kuhithania wira ni tondu uyu bodyguard ni no muthigari tao utirera kamera mundu wa ngai gaiteka to uhoro cio tukurikiria wega mwiroreri ngatheti-ini ya The Standard ni we wikirite nginya headline na mundu uyu ureto Fikiri ni Jacobs abwe wabici ya muingi by the way tugucoka tuko demand accountability mundu uyu ambe akorwo atari wabici ya muingi aume athie agathitangwo agacirage atari wa ndango uyu ndegucire wabici Njoroge Ndego ne marenda mundu ndariraga guo ne uguo marenda kuhithania tathi page 12 ne marenda kuhithania ha page 12 ri ni turoragwo muno tiga kuragwo kuhana ta murahitha it is the worst thing that can ever happen na kama kuhitha mehia koragwo ari undu mundu tuguikara ko turendo tuturire bururi uriku page 12 ni andu ituru kura South Africa na kuo guthukanire riu andu igana ria 50 no mwene mararehirwo kuma South Africa tondu ni kuhurwo turahurwo ninge na kou ta imagine uhurwo kwene wakinya kwanyu na kuo unyitwo migwate rutara kwanja muthuri oni aramakia niki ena uru mwingi na ageni ya bururi ucio agenira me bururi kwao ri niki ena uru mwingi gwo naguo niki uru wa imako Africans where twakinyire hatugejika andu akuhuraga andu aitu ubaruthi wa Kenya kuria Pretoria ri marauga mena andu 240 marenda kuinuka marenda kurehwo Kenya andu ngikara kundu tarendwo niguo no riu ninge wakinya kwanyu na kuo ri ni kunyitwa migwate na kuhurwo na kuragirwo ngari-ini cia nene kwega niku ya kura Njoroge thiu twina thina muingi muno Kenya na ndu ikoni mafundu maria mangi mundu Fikiri ni angiatigire wira urio na athie ateithiririe uthuthuria no horo cio ni ungiakinyire hau uria wena mahitia agithitangwo riu ta imagine mo Kenya uyu wi kuria South Africa ni ngatithio arorira muthi one agikinya guku akora rithathi agikinya guku uyu jera tutikurwara meciria ni tukurwara depression ni tuguthuka meciria riu ni tuhugirio muno haya tuthie page 14 thirikari ndirira ngotha ikirite ki tamai me mutungi thutha wa ari mwana ni amathukuru kuga ati ni mekuongerera school fees thirikari ikirite ki niguo ngatheti iratwira maria mena bata matieragio ni thirikari maria marahutia muingi ndikwaria ikirite ki tukiongererwo fithi ikirite ki stayed quiet on proposal to raise school fees despite public outcry gutiri mundu tarakaya nginya thio kama ntwambire gukatu kiuga atiriri school fees ndikogererwo thirikari ni thie kuria budget ni yayo iferegenya hana haha yongerere capitation ndikwaria ikirete ki muciari ugitio bia matikwaria maria maramuhutia ri maria me mabatari matiaragio haya hau kando ri thukuru uria wiriga gukorwo na mutino wa utumishi girls ni urahingũrirwo thutha wa wiki 5 tugakihoka ciana icio nigo gikwo counseling ire yagirire maratarwo na turacoka turona airitu anana ni makinyitio igoti-ini ni undu wa kindu gigwitwo kana magithitangwo gutabania kana gukuruhanio na gikuo kiwe no security rari iguru kuria utumishi gutire kindu gitarari paripagwo aria maracokire ni form 3
form 3 marendo megucoka next Thursday ara maracokire gucia ni form 4 no ndo aigeranio na kuratwika atarani ri ministry ya githomo ni ibangite biu kwina andu ingi muno gutara ciana icio na megutara nginya mwana wa muico akaripoti ni megwikaria ciana icio ndonira magithondekerwo tent kuria mekwamba gukoma kaira thukuru hi giakitwo ndomu njega koguo ri tumendithirie kiria tumendithirie mahinda mega me cukuru na matigatinde magiciria mariganire mau mekekire riu mau me moko-ini ma magoti tuthie page 19 utekungararia ndigukararia ngarari ti njaga wira tiguthukia page ke 19 karatathi namba 19 ngarari wira-ini njoroge ti njaga tiwega ukarararia mukiru ona twari kere gucokia handu thutha ino reke tũthikie page 19 ngarari mwera-ini ti njega reke ngwire ni njega I agree with you haya ndenda tuthi haria mwena-ini ndeto cia Kiambu ni kuria kaunti ya Kiambu hetuhe uhoro wigie mabarabara Kiambu niguo urekerirwo uritu ni governor Kimani wa Matangi thiini wa mubango wake wa budget ya ciringi bilioni 25 cia Kiambu Kiambu ni gikorire. That's a very ambitious budget. 25.6 billion. Kiambu ithecire, Kiambu ikorire na wa Matangi. Farafara cia Kiambu cikuoya 4.5 billion. Kwa kama farafara ndio ni irako. To farafara tuthondeka. Na irako wega Kiambu we. Nyono mwagire munyaka. 2.8 billion under the roads and transport department na 1.7 billion kwetukira Kenya Urban Support Program. Bese icio ikuhuthika gwika maundu maya. The funds will finance road tarmacking, farani gwikirwo rami, cabro paving, gwikirwo cabro mikira ya fara, gravel roads, gwikira farafara ituke gwikirwo gravel ni gwikira rini ta maramu drainage works ni mai kundu mai guita mai fara gaita mai gathonde kwega nundu wa mitaro bridges ni gwa kwa darasha na solar street lights na cio ni maundu mega anyita ugo niguo fara cirokagia kagwo kuria county ya Kiambu na raiga atiriri county ni ikoretwo na thina muingi muno tondu thirikari ni tayambire kugiria mbeca iria ciokaga na riri na kugerera road maintenance levy fund adding Kiambu yahirwo 2 million igana ria 18 handu ha iria 600 yetagirira. Haya hena ciringi bilioni 8 hari iria 25 hena bilioni 8 na milioni igana rimwe cia Kiambu ciguthie thibitari ugima wa mwiri citigire thibitari cia heo machine cia thondekwo wega yani nigetha aruti a wira thibitari marihwo wega niyo misara medical supplies gukora twathi thibitari icio ndukwaga ndawa no ndu cio ngi kerwo haya hospital operations kogo thibitari Kiambu cirakua bilioni 15 na milioni 500 thibitari Kiambu ni cirakua mbeca iria nyingi haya undu cio ngi ni githomo giki gia ciana cia nathari mekuigirwo 2.2 billion na gatika 600 million cigukoro cia ECDE ni undu wa irathi guthondeka mariko mega ma thukuru icio nigetha guthina njiguaga irathi icio ciakitwo wega Kiambu we cikagotari no ciene wikira wiruraya ni niki thukuru cia private cia thondekire nathari thaka muno riu thirikari nayo ri ikiona twana tuothe tutirenda guthie ki kwa thirikari riu gavana aria maciririe uhoro na ihenya ri ta Kimani wa Matangiri makenja gwika atia makenja gucithondeka ciana cia Kiambu ni heagwo irio aundu mo na riri kwambatiria ikero cia vocational training centers guku tuthia guthoma kothi cia moko na witikire njoroge na ko hanyu ni hari ungigea na gakothi ka moko ni kega ona wi mukuru no uthi hau na woni ugika kaundu woni ugika o kaundu na moko maku then hena ECD centers itigarite 40 tu Kiambu cigwako icio ciakwa ni marikia niguo wira wa kiria cia nathari koguo Kiambu kibangitwo hau kiando tukambe kuma hau tuthie na ikuru kwa governor keka ona kuo wira no urarutwo kuratuka makiria ma aruti wira a ruhonge rwa ugima wa mwiri 350 ni mandikitwo wira kwandikwo fio kehinyo kwandikwo fio permanent and pensionable permanent and pensionable ni wandikwo kaimana kuria account ya Naikuru governor Susan Keka ekuthira 40% ya budget ya Naikuru maundu-ini ma ugima wa mwiri na kuratuka atiriri aya ni ta nurses tuta clinical officers andu akuria rabu andu a dawa ni pharmacist na public health officers na marahirwo marua ni governor mwenyewe
no ramaneire marua we mwenyewe gavana ke kawe mwenyewe Njoroge nuona county ne cire tarugero na Ikuru na Kiambu ri health ni akua mbeca nyingi tondu kuratikana ya kiri gavana ke karaiga atiriri 40% of the county budget is allocated to health. Yeah. Riu ngirora thirikari nene ri yo heaga health mbia cigana. Utakegire kuigwa waigwa maundu Kenyatta. Utakegire icio. Tacoka riri kama una magavana ni marageria muno gukira national government. Yes. Kogo pesa nyingi cia bururi ciagirwo kuneo magavana. Tani tucoke riri. Andu aria marateithia bururi ni magavana. Tuthie ndanyita tucoke page 8 the voice. Yeah, the voice. The voice. He magazine ye thiini tuthie the voice. The voice page 8. The voice page 8. No akinya ho. Yes, niko hapa sasa. Na nigwenda airetu na atumia mujire kana ndu ni uhoro wa ma. Tondu kora tikatire Kamau. Atumia ingi ni maremagwo ni guthie kioro witeithia cioro cia office. Tondu cioro cia office ni ke cieka. Cikoragwo ciakitwo corridor-ini ria busy. Rumuritu ni akuigwa thoni kana mutumia ni akuigwa thoni. Guthie kioro. Kihandu ringi arume kana atumia ri maratinda makihitukira yani niho gacira niho ringi marageria story ciao riu ringi mutumia ni akuigwa thoni agikore ringi nda yake ndirathie wega kana ni akuigwa ta andu mekuigwa uri athi gwika kioro agikore ni arahitukiire hari akirigiti arari akamutura bone ka murehera thina riu gakora atumia ni wona mutumia akiuma ta guku agathie kioro na kuria nja kundu kuraihu muno no anyitai na kuratikate cioro cia maofici ri nyingi ikoragwo cigite kioro handu awkward taru gakora ngoni ofici ri haria thutha ri haria thutha kando ti page 8 ni page 8 ya the magazine itagwo the voice ekareti ni page 8 cioro mawafici maingi matiakite cioro haria hagireire na muno cioro cia mawafici ni cia kuherithia atumia tondu cioro ciakitwo corridor-ini haria andu mahitukagira kana haria andu mathia murereteko tondu na gwa thirikari kumwe taru gwe ofisi ya andu gwe ofisi ya kundu andu metawo veterinarians ni Kamau Alanet na veterinarians aria ma veterinary. The government did not actually have a separate toilet for women. Kwa kundu kuingira thi wakora ginya atumia ginya cioro ciao ti separate na ciarume. By then akiro kiagiria ladies na well labeled no ni thoni muno mutumia agithi kioro office-ini haria arume mariagira story ya gukora haria giakitwo ri ukona mutumia araiga ni ndikwenda guka kioro guku tondu ndigweta privacy yakwa ri ira individual taru hena mutumia director wa kambuni marauga athia gwetha kioro bro wa office kwene tondu ya kwao ri haria kioro kiri ri opposite ri ni harume maikaraga na no amenya Njoroge mwiteithĩrio wa mutumia tigwa wa mundu rume akirigwo niguo kuratika niguo gatheti andikitwo haha undu ucio ngenderwo haha ni gatheti ino ni riri ni haha etagwo reception reception ri nona ta metha ino turi tika no monanie haha mbere itu ri ni ha kuneke riu reception ingiri haha mbere atiko ha kuneke muri tu ni agiuka na skati riu ageni maroka maikaro haria me haria haha ti hakuneke haha na muri tu na skati na toginyo tu ikare unyitithaneti maguru ni ndanyita no na yo ni ra invade privacy ora we haria no ritho ndakuheria ritho haria next ndarenda guthia renda guikara hau ona ritho ri na maitho marumeti mairanga ri riregeire ha haya kendo kenge cioro icio cia maofici ri he maundu kioro kia mutumia ni kegire gukorwo na maundu maingi muno ha guikia ringi padi ekoni akuhuthirite ha igwe hedo irerwo haha they should be kept with sanitary disposal bins kioro gikorwo na riri na bucket ni tutigithia ladies ko tutioi no ni kwiro turerwo haha ikorwo na gicicio kiega icoke ikorwo na hooks for hanging handbags taru mutumia thikioro ri kioro ko giakitwo wega ikorwo na handu ekuiga egucuria bag yake yona mundu rume handu gwecuria igoti ni ugithi bata na igoti arvedio itondo trario hara ni horo atumia icoka ikorwo atiriri icoke ikorwo na riri items carried not only for aesthetic purposes atumia matiku akifeti akuita kifeti rikorwo ya accessory ni indo ciake hi hau ne kwa indo twake ne to accessory ya gutuma ayoneke complete ni na indo ingi cia bata cikoragwo bag-ini niguo gathiti arume matakuaga na tigwe kumbe ni ikoragwo na sanitary towels
sanitary pads, igakorwo na toilet paper yake, atumia ni makua tissue paper yake, agacoka agakua hair styling equipment kandu ga guthondeka njuire yake. Mondo yao no ndike ndienda ingera ri maundu maingi atiriri hau augo horo wa tauro cio theru ri njurie kaundu no kuhoteke andikani makaheaga mwiritu rova hindi-ini riu akwenda makoragwo na murimu witagwo endometriosis ukoragwo amaiguaga ruo muno handu ha mathondekerwo haria mariteaga padi wa bichire hindi ihinda-ini riu ri akaheo rutha agatiga guka wira ni giko de boss mundu anjire ena such a problem andu tingiaririria ni uthie kabange rutha kabaikare mucie ukira ningi indo icio giaga giteagwo wa bichi kana atia ni kuri binio ya gute kana ya gucikua no andu aria marandika wira ni mekoda mariarize atiriri atumia hindi yo thikũ icio 3 kana 2 kwanja he mwe koragwo atangihota gwika undu akaheo rutha agaikara mucie tondu no karingi ati ndaikarite haria ona ndari wira munene wa bata arutaga tondu ni mwiri wake ti kwenda riu ni maundu ma muturire ni mumbire niguo Ngai amombire riu ri hau no tumatetera tuge atiriri riria mwana wa mwiritu mahinda-ini macio ri akaheagwo rutha ni page 4 turikie nayo all the other voice akaikara wagwa ni thikũ cigana kwa mweri thikũ 2 kana 3 thikũ 2 no ni ndingikone ni njugaga thikũ 2 no ndimwire ikara mucie yes thoka page 4 how tuma page 4 ya kiria nona kwina World Cup kama u atumia ni majetie kwenda mubira tene mubira ndendagwo ni atumia in fact gathiti iratwira atiriri riu atumia nginya horo wa betting nginya horo wa kumenya mubira ni wajetie fiu waje atumia agikuyu mena kiundu kimanyitete atumia agikuyu ndio niki Nuko mauti Kenya. Atumia agikuyu ndio niki kimanyitete na mubira mehara wenda women are falling in love with the football acha maronire atiriri mutume ni akira gwa kaiga ndathi kuona mubira kwaja mundu uyu uretwo Mbappe ni arehete kiundu kuri atumia kwanja tiga matho ma muhira magiririe arume kuruta t-shirt ri agukungwira tondu kuheyo rukandire atumia ni marakenio ni kaundu atumia marakiruga moguo kirabu makoigereria baikira ukona mekwihiuria ndurega guthi handu mubira ugithakwo ukona atumia uria agikuyu marehiuria uguo megukena muno ukona ginya ni athire Kiss TV nona othe neire tutuma hauritwo bica haha na ni gikuyu ucio ina t-shirt ya Manchester United ri na ni etagwo Rose Wanjiru etagwo Rose Wanjiru ta Wanjiru wa Inoro FM na thaa ici ara support Portugal yake ni yahota rucini etagwo riri etagwo Manchester United lady etagwo Rose Wanjiru ucio ngi nake ri etagwo Joki Jaja igua ya mubi asapotaga Chelsea oyo ona ni ari kiria yake etagwo extra 45 ya podcast na oyo ngi menake ri etagwo Mushira Mushira Praxedis Mushira ni andu mararia ruthio miro turaria yakura ni gikuyu akugo mubira ni urathio kendagwo ni atumia no yega ni undu wako ni mende niguo nigetha ona stress inyihanyihe ni mende rekia pio back page no makona kiria haria marithia kuyonera mubira wa yenyewe back page please reke turikie nayo haya igwe kana wali kana mundu uratwandikagira notebook ya maundu turia arona kuria America no wali kana rero watumire njie guturadia ndiatindanagira na tuoi aratwirire kuria ri America ri ni nyumu yo yagira giko ndungithiurekia giko farafara there is very little or no litter kule gutiteagwo giko uguo ndungikora micako ya mitungo kule menye mundu andu othe ni mari ngui mundu othe ni ururaga na ngui ndungikora ngui imite fara acha taigwe ya mioko ya ni scoop canine poop omoewe ni canine scoop canine coop poop oikie poop ni oikie hapo mitoma poop and you do what you scoop the poop tiotiga mapupu hau tiotiga mapupu magui hau hai no icuguri namo haya kuria ri ningi riu tondu ni samari mundu aratwira atiri kuria rio ri rathaga thaa 11 na nuthu cia rucini rigathwa thaa 2 na nuthu cia utuku aya kurakia tene thaa 11 na nuthu rucini America kwa kona riwa
haya unduge wa muico mundu yonete ri ni ati kuria public transport ni reliable na andu matitira magithi na ngari ni maundu tungithoma na maburi maria mangi na tukorwa niki tungiuka gwika guku bururi-ini wa Kenya tariu ri araturirikania Kenya bus service no akucikorire KBS twasikoria no cia thia Nairobi muno ricio nicio cia giteithagia Nairobi kuma ciehera kana cia uria gwathire ri transport igithukana koguo hatari na technology uhoro wa transport ni ukuritwa koguo andu transport you must invest in technology kama uhe kindu ndero ruge gukurakaria makiria no ni njuririe piling niki taro piling ihetwo mbia cigana piling works ihetwo milioni 687 piling works wero niki ni gucokaniriria material on site Jesus Kwa ihinda rĩa mĩaka 50 ritwa rimwe nĩrĩtĩkĩte nĩ ũndũ wa wĩhokeku waragania na kũgacĩrithia andũ kĩmbeca nĩ makũrĩte magatuĩka sako ĩmwe ya iria citĩkĩte mũno Kenya. All in Sacco ĩthiĩte na mbere na gũteithia makiri ma andũ gũkinyanĩria iroto ciao gũkũ ũkenagĩra maciaro mega ma investment yaku ona ũkaheo ngombo na flexible rate na makĩria ũkaheo motungata ma gĩbiacara ma gũtũma ũkinyanĩrie kĩoneki gĩaku. Kũingĩra All in Sacco nĩ ũhũthũ mũno. Ũrabatara o kũihũria membership form na ũheane kĩbandĩ kana passport yaku kana ũtũhũrĩre thimũ ũmũthĩ kũrĩ 0748 031 001. All in Sacco, together we prosper. Wakamusone abonire ngo itana ndatigire abenyo ni wakarusi ati ngo itetera abono na ngetiga mberia kwirigitana akwithondeka na maigo ya ahone ucio aibite ngingo ngoita iurite ngingo arehoro na mwiro wothe tajo Mary Immaculate Hospital bare muigari ni marathondeka ngoita Thibitari munene wa Mary Immaculate Muiganyiri twina free goita medical camp kuma tariki 3 nginya 11 mweri wa Julai mwaka uyu wa 2026. Nindakũnyita ũgeni gũkũ thibitari wa Mary Immaculate Muiganyiri. Ngai witũ nĩ akũririkanĩte ataramu aitũ niwe metereire one guthondeka no ngai akahonia atiriri waiguire ku guku kwa mawega wina deposit ya ngiri 50 ni uretikirio guka kwambiriria gwaka no kegira na gwaku tondu icio ingi ukuriha kahora na mwaka utekugio ni protisi ni cia 50 by 100 na turaciendia ngirigana ria 50 cash. Wira witu mune tuigire ni gukuruta ukombori tugagutua mukomborithania. Mugunda-ini uyu turi wina mabataro maria binadamu akoragwo akienda ari mothitima mai cukuru na mabataro mwangi mothe meho. Oka kuona mugunda ni o muthenya na ni free. Nacio title cie moko wari ha buroti tugakunegereria title yaku. Eni. Ndio. Thimu nĩ 0798 555 444 kana 0724 999955. Mitete itana mogwanjo Osko manyanga na kondi Wakarindi Tohiyo heto dito kaji so Mogithi Kwenda na ngiri ya kanyama Eke tuigwe kana ndarama icio nĩ ciraruta wĩra Nemogithi wa Inoro TV, Inoro FM every Friday kumaza inyanani thusio tuko jitago wa karede wa Daisy na nije tago DJ Mark George Msaprin na tore kore hagira aini kodi One wajeta ni ogatwita gikano gya kwae ira ni unyenda kana ni thao ndiguagira mbebi ni unyenda usifanye nini usikose maundu maigana na Njoroge wa mbere oya ngethi kuma kwa engineer Kenywa kuria Embu engineer ndamuona engineer Kenywa wa Embu na arauga nĩ arakena nĩ ũrĩa tũraruta rũcinĩ mundu gwĩtwo the Curious maikaraga Georgia
Georgia ni Atlanta kugutikire ko maikara ko mwena Charles Wangodo one Georgia ATI Atlanta aya na kemundo gwitwo Rose wa Dana Rose Preparatory School ekuria Vancouver Canada aratwira takire take is a classic Thanksgiving meal nio irugagwo gukungwira magetha na gikeno ya kwena gikeno na ona Canada ri ni mamiriaga muno hede ya Christmas nio riago Christmas dinner mariaga turkey Nida shoka dero atiriri ni mundu to Lawrence Dekere uya Dallas Texas ajira kiria Independence Day koragwo nene gukira Christmas kwao kugo matiguthi wera umuthi na rucio ni wega ni makungwire turkey ni ithenjwo reke turekie magatheti mororeri rucine ruru na gatheti ya The Standard ire rauga thoughtless men yes. Whereas the name Fikirini means think. Hederia waigua ritwa Fikirini ukamenya riugaga wecirie. Whatever transpired in the vehicle of PS Fikirini Jacobs was anything but thoughtful. Odoria wekekire ngari-ini ya PS wa maundu ma youth Fikirini Jacobs ndwari wa meciria. The fatal shooting inside the car has plunged the Youth Affairs Ministry into crisis. Mwanake kurathirwo ngari theinie mwiroreri mundu akarathirwo ngari-ini ya munene wa thirikari theinie undu cio nurehete githagathago kinene ma. Will Fikirini under mounting pressure to resign? Mundu urato Fikirini uteciririe mundu akiuragirwo ngari-ini yake ni atige wira ni ume yo afisi ya mungi. Ona gutuika muthenya wa ira nerari ha Nairobi area ku record statement. Ni arokire kwandika ndumiriri gwa borithi egie kuragwo gwa Cecil Ouma. Cecil Ouma ndrama ta muwe tondu ona thitora menyire thaici ndrama Nairobi ni mamwe tondu ni mundu wikaine no horo wa ku mobilize como mobilize ni gwetana umai ukorwo ina kamucemanio uge ni urenda gwetirwo anduri ni uyu ni arakurehagira riu andu ara marathuthuria ni manjitie kunyithania maundu na so far ni atia kuikaine ha kianda ni Njoroge Ouma ni Mukenya kana tiguo yes na rucio no wikore we reke turugame na family ya Ouma twire uyu abe ume wira wabici no ya muingi athia gacire gwathire atiriri kugitano mucemanio wa youth kuria Kariako gwikore muthenya uriku ni nguririkana no wiki no gwetano mucemanio cio ri mwanake uyu gwitwo Ouma ri ni ahurirwo thimu ni PA wa uyu Fikirini akirwo twethere andu na akiruta wira ucio wa umai kumbe akeneo ngiri 10 athia kama akane anake aria amatoria ngiri 10 makimwira aca tu ni tubacha tunini coka wongererwo gucoka Ouma ndacokire muoyo angeria ngari ono rithathi ngari ya mundu wa thirikari ngari ya nikio yareka wabici ikai bururi oika Njoroge wa githinji ne Fikirini areka wabici na ndogwa harahena thina ni marageragia kuhithania horo that's what is making it sad handu akora gicabu mo youth uyu the Ouma was 28 years old ni kuragwo tigogwo ru andu ara metagwo human rights activists politicians lawyers and Kenyans tajirago wa githinji na kama wa Kang'ethe have called on Fikirini to step aside immediately. Fikirini dume wabici ya muingi accusing him of attempting to cover up the incident. So ndonurageragia kuhithirira no korore tiwe wagikire oguo no ndo wekekeire ngari-ini yaku no gacoka gathi kuhithirira ni ino wabici ni ukuma we umenye Fikirini ri Fikirini arehirwo thirikari nyandanduku ndari wa thirikari ndari wa Kenya Kwanza are appointed to the position last year following the reconstitution of the broad-based government. Na kuratuika tirire na negatheti eroiga it is alleged that the PS was inside the vehicle at the time of the incident. Guy mwanake oragirwo ywe hau na haya Ouma arahiketi mugikuyu mutumia kareto wa irimu arahiketi Sharon wa irimu Ouma's wife described him as a loving husband and a caring family man. Ni ukuma wabici ha muingi ino ti yaku goko tigo waku Fikirini ino ni wabici ya muingi na ni ukumiuma gutigo cirwa we wabici ino ni ukuma ni ya muingi ni akume no wabici Njoroge uyu mundu agacire enja andu ayo the mahanete wira ri na mandikite tiaguruki makiwa mwanake oragirwo ngari-ini iyo twambe turore facts
Yes. Wa mbere unduria na ni Millicent Omanga oraigo. Ido menya Millicent Omanga. Ne damuona ni muteti wako Nairobi. Senator wako Sanditai. Araiga the young man was unarmed. Mwanaki uyu ndari na matharaita ari oguo togu hana ndari kindu akuwete. And I do not understand why the PS neither has been dismissed or resigned. Na ndirarigwo niki kigirete mundu uyu afutwo wira kana atige wira. Haya. Constitutional lawyer witago Willis Otieno. Willis Otieno ni okago. Said the PS must answer critical questions. Hena ciuria cia bata muno fikiri ni ufati ucocokerie. Including how the deceased ended up inside the vehicle. Uria ouma ekorire ngari-ini yaku. Yeah. Hena ouma ekorire ata ngari-ini ino. Na harero ati it is alleged that the PS was inside the vehicle at the time of the incident. Fikiri ni ndongeciiririe. Ukira na muthigari waku ndakaurage mundu. Riu tondu ni ngurakara makiria na kama ndina muthenya muraihu ta page 6 turakare pio. Acha ngo kararia. O hau page 4 taikuru. Tabutirikie page 4 Okay. Tondu kuria karauri. Andu ni marakorirwo ni thirikari andu a DCP. Mukao retwo Royal Gardens Hotel kuria karau. Ate macokaniriria magicira maundu mao ri makiama kia DCP ri maratharikirwo. Ni state sponsored groups. Deputy President wake wa bururi na mutongore wake mekia DCP ugitori gathiga wacagwa raiga atiriri. Security officers na state sponsored groups nio maokire gutharoria ki. Gutharia mucemanio ucio wa andu a DCP koria orokarao. Marahurirwo muno ni thirikari. Goons. Na magira mucemanio ucio majiri kuhura andu. Kiudutho indiscriminately ne kiudutho Rigathi wa Gachagua rauga atiriri murigo ucio wothe wagirwo kuithio Kipchumba Murkomen uri ati urekererie gikundi kiretwo Nairobi Sierra Killer Squad. Nairobi Sierra Killer Squad gai kwina Killer Squad Kenya no nake Murkomen iraregana no horo cio kaiga atiriri mau ne politically motivated and cautioned against incitement during the by-elections campaigns. No igwa Gachagua raigo nake Murkomen akaigo ate matano kagutharikirwo ri wa mumbi ari hau wa mumbi akoretwo atiehera wa mumbi no wa mumbi mundu wa mathira Eric wa mumbi ati ari nigetha ya andu DCP moke kuhurwo ri wa mumbi ati akoretwo ima hakiri tuko ni harikitwo tiwe ukora tigira kirigu harikitwo ndu ndeto ici ni kwenda ikario kiria acha ni Gachagua handikite oguo igwa Murkomen uri wa mubini oraregana no uri Gachagua raiga kaiga atiriri saying he had left the venue shortly before the at bara retana jiari wa mubidari ho ni akoretwo ima haya nie ndahoya thayu karau kwaga kundu ku mundu cio twena aretwo Laldesa ucio county commissioner wa Nyandarua ena wira kuringana uria ndona guku ni kurabatara wira thayu karau tuthie page 6 urakare makiria Kamau. Acha ndatigire kurakara. Ni kurakara ha no nginya ngirakara. Ni ndikirakara ni. Atire Kamau ni tukoretwo tukiaria uhoro wa kindu gitagwo ghost workers. Na ghost workers ni kuga atiriri kwi andu marihagwo mushara no gutirira marutaga. Ni andu gutari. But at the same time kwi andu makoragwo me mushara ni wa thirikari no mainukagia kamushara kaigoto angi makienjoy mishara minene. Na kumbe Kamau mishara no ri nikiri ethogagwo ni payroll ethogagwo niki maundu maya matari kwendea uhuru mari kuo makoretwo kuo ti manjia ni undu koretwo kuo wa hindi ya Kibaki ghost workers ri ni kaundu gakoretwo kuna ni kareko na githungu ni systemic riu thikiriria karege gutura makiria ni kariko kwina andu 5,000 andika handu 5,000 andu 5,000 na magana mugwanja ndandika ndimwe who were recorded as posted even before they were hired. Nene karwajita githa gwati katiriri ati ni munana ni transfer yo kuna no na giria ndari andiko yani ndari andiko no ni ahayo transfer ndari andiko no ni gwati kae kuna perhaps kire kira kingi kurakaria makiria fiu kwi andu mandikitwo wira no na ti aciare ate kwi andu mandikitwo wira ayo muthirimo wa ithe na ti aciare na ni mwandike wira tareke ngone nigetha bururi unu rafatara kiri rafatara reset no ria thimu ikagwo reset igacoka back to kiria jorogete kwi andu mandikitwo na ti aciare na ti aciare rekenere ga page kau rekenere ga part kau ati mundu aciarirwo 2040 something na ndari na ni mwandike wira na yarihagwo no yani kwaga thoni ni roigwa kwaga thoni yani wichi moru mukiruku
ate mundu andikitwo wira no aciarirwo 2050 umaciarirwo 2046 2048 na 2049 taigua reke nguthomera riu nigetha hanyite wega while 3 employees hired in 2023 were born in 2046 2048 and 2049 mwiroreri hena andu atatu mandikitwo wira mandikirwo wira gwa thirikari mwaka wa 2023 no maciarirwo mwaka wa 2046 2047 na 2049 haya kaundu kagege kurakaria makiria acha nindi kurakararia kuratika atiriri namba ici tho iheteranitio nigetha more than 4.336 billion siriagwo ni andu tondu waigua ghost worker ndugeciri ati ghost worker ri ati ni andu meho ni mbeca cirihagwo mundu we muoyo kugeretie guthondekwo kugeretie gucenjio payroll etie utuika IPPD etuike udungi integrated na igagiri guthondekerwo payroll but wapi ne kwaremire bururi uriirwo uyu turi kina page 21 page 21 kuria riri kiawara ni ndigukumenya kiawara kuria nyiri ni kuitongoro ciumaga ni bururi mwega muno makiria ma andu ngiri 3 page 21 niho ndagutuma ndathie Nyeri Onion Trading Hub to get enhanced water supply. Makiria mahuri biashara kana aikari ngiri 3 kuria kiawara nyiri nimekuguneka na mubango wa maai. Kiawara ri gutie mundu to kiawara Kenya nikuo kuria kumaga itongoro iria njega muno thini wa East Africa by the way East Africa maburi maya ma East Africa ugenda gitongoro kiega kiumaga kiawara niguo riu hena mundu ugwitwo Joseph Kagiri Joseph Kagiri arathire aratwarira andu ya mai arama tuthurira mai na kou mai matheru ma kurima na ma kunyua na ma kuhuthira kaundu kega ni kega ni aramatoboreire mai Kagiri na undu ucio ni kenetie muno aikari a Kiawara Kiawara njorego ukoretwo na thina ona igua ati ni kuo gitunguru kiria ki chama kiumaga ri ni bururi ukoretwo na wagi wa mai matuko maingi Kiawara iri Kieni West Sub County ndakene muthiri ucio Kagiri tondu arekire uguo arathire araria na arata ake arathire araira family yakwa nyongerera ikanyamu ecoka arathi kuri arata ake ta munana na abunao ona murage ni ingi andu ni ingi arata aracari arata ta ithure rungicari arata maracari akihonia gia gutura gia thino uyu wa wagi wa mai kuria Kiawara no menye kwagia mai ri andu ni mahota kurima andu ni magia afya njega na ni turakirwo haha ni Kagiri ni aroria na ari korwo no tucokanirire tuone uria andu magiteitheka muno na mai kuma Mount Kenya na Aberdare kuria Kieni niguo ucio githĩ twĩra mwega warutwo nĩ Joseph Kagiri kuria Kiawara Kieni kana tiguo mundu roka guteithia kunina thina uria urakuthumbura ri mundu ucio ni mundu mwega niguo uhoro guthira geithika ihare hothe muri kama unireke ngurekererie tuhe parting shot no tondu no gugicoka ri no ndugugicoka ha mitambo-ini ndathie Nyeri riri ari rita ria kere guthie Nyeri in a week kiumia giki in 3 days yes in 3 days ndathie Nyeri wakinya Nyeri ri ugeithanie muno na ne nguhitukira wa munyoro kuona ku ugeithanie muno neguo ugeithanie muno wa munyoro utugeithirie second deputy president of the Republic of Kenya umugeithie muno rucio naguo thiera Ikipia ngicoke rukacokera Nyahururu ngere Karau njuke Ngogoyo kogo sande ngioka Ngogoyo ri ngakorwo nyumite Karau nani wathi wa munyoro ri unjoere pin acha woka undigire pin mundu ni etware ona mundu racokereria tugukorwo na mundu gwitwo Benson Munana ni kuma gwa kambuni ya wendia ya migunda ya Fahari Homes gukora rimwe merekia murihire koguo ndugathi haraya racokereria na Munana titago ko kumagwo good morning Maridadi Motor Sacco ni marakuheka mweke ga kwigithia biashara-ini njeru ya kwendia na gukombanira nduthi cia thitima